Murega ciana ciake ino nene. Murega ni ciana ciake ino nene. Ah tondu twenda kunena igongona he father ni uguti undu nguga ona uri kunoko no kuga muthe ahuro ki uhoro na ruwa ruwanake ngai amurathime to ruwa niwe twarwa twamenyenia tene muno na gacokeria aciari ruwa ngatho family ciao brother ciake sister ciake ni undu uria acio ni undu acokeria ngatho muno ona tiruwa ni hinya uria ngai amahete to ni moye uria ruwainaga ngamacokeria muharwa ikaruhe ni kao kega ni mwero wa aina ganye bo buthu na ngai akamahe hinya yes asante sana ro wa ngai amurathime aya mwashimu wa